Ciiko cia Ohwo kunyamario njera-ini ya industrial area irerikana kwambĩrĩria mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ ũyũ rĩrĩa abitha superintendent Wilson Tonui erikanĩte kũhũra Ohwo John Kibowen ũrĩa wakwĩrire block L njera-inĩ ĩno aruna akĩmeroreire kũrĩa thutha ũcio mwĩrĩ watwarirwo mocarĩ-inĩ ya City. Njera-inĩ ĩno tarĩki 10 mweri wa ĩnana mwaka-inĩ ũyũ abitha o ũyũ nĩerikanĩte kunyamaria mũhũri na wathe ũikaine ta Nicholas Bahati Mule na thengia ya Ohwo 15 kuona gĩko gĩkĩ Tonui akiuga gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Ohwo aya makiuga ona mĩkana ya igoti ndĩmũhahũraga. Superintendent Wilson Tonui akĩrĩkana akoretwo akĩrutithania wĩra na abitha mũnene njera-inĩ ĩno Samuel Ruto na arĩa mathamĩire njera-inĩ ĩno mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Uthuthuria ho kĩonania kuma mweri wa 2 Ohwo 18 nĩ makuĩte na njĩra itangĩtarĩrĩka makiuga mbara iria matungagio nĩ ya ũnyamũ. Ohwo a block rĩu makiuga nĩ meharĩirie kũruta wĩira wa ũrĩa riboti ya postmortem ya Kibowen kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Oduru yahithĩrĩirwo ona thengia ya gũcabwo ngathĩti-inĩ cia tarĩki 26 mweri wa 6 mwaka-inĩ ũyũ. Commisioner munene Isaiah Osugo akĩrĩkana gũthagania maheni itemi-inĩ rĩa kũhithĩrĩra Tonui kũrĩa augire Ohwo Kibowen akwĩrire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta akĩamũkĩra ũrigitani. Ohwo aya rĩu makiuga gũtirĩ ũkũnyua kana arĩ na mũgomo no gũthiĩ na mbere nginya mathikĩrĩrio. No na thengia ya maya mothe Commisioner munene Isaiah Osugo niareganite na riboti cia mũgomo wa Ohwo kuuma ira akiuga Ohwo ya marokĩrĩra birigiceni ikoretwo igĩtabanio kũhĩtana na indo ta thimo ona dawa cia kũrebia iria cingĩragio njera-inĩ ĩno. But I understand that maybe sometimes, sometimes it happens in prisons that there are contrabands, illegal trafficking of items into the prison. So the current officer who was taken here the other day is strict, is really strict on searches and so forth. So I think this is what they are trying to protest. Osugo ũrĩa ũkoragĩria njera-inĩ ya GK Naivasha Ohwo akiuga gũtirĩ muoho ũrĩ wahũrwo bara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.